Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kwenyihiria muno Ngai kigogona kia matu-ini ni tondu ni uri tha ona ni uri hoti. Twakwambararia ni tondu wi mwihokeku muthamaki wa thamaki wi thamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini. Rekei twitikie kwi Ngai uhonokanagia, kwi Ngai ugaruranagia. Githe Paulo ndari muragani na Ngai akimugarura na akimuhonokia. Ni atia Ngai athanite wike na ndwikite, githe ndukibatie ni gwika. Ndiui kana ni uri wamenya mwitio niguo uturaihagiriria na Ngai. Ndiui kana ni uri watauko mwitio niguo utumaga turiganirwo ni Ngai. Ngoro citu ni ithuthikangite muno, ngoro citu ni ciagite thayu ni tondu wa matuiro ma cira wa Jehova. Ndigiriganĩrwo gũcoka wandirikanĩire kuga nĩ wega. Immanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Wow, tũtingĩriganĩrwo kwĩra Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ wega. Nĩ atwĩkĩte wega na agatũiguĩra tha, na nĩkĩo tũragwĩtĩra mahoya ma mweri 2 mweri wa December ma our monthly prayers. No igakorwo a family prayers day, niguo tugakorwo kuria Theophilus Church Njathaini Shilo itu tukira Ngai ni wega. Amen. Ngai amurathime na mwike wega. We muthuri, we mutumia, mugithagathaga guka na family nigetha tuhoe hamwe. Ciana citu, aciari aitu, athuri aitu, atumia aitu, tutungane Shilo itu nigetha twire Ngai ni wega. Mahoya ma family, magongona ma family, magukiria ma roho, maritwa maria tutuitwo. Ngai witu amuhe ugi, Ngai witu amuhe umenyo. Ni muri na karugano ka maritwa, ni muri na karugano ka andu aria mahurukire na ni mumatukitie. Ni turarenga rurira ruru thiini wa ritwa ria Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Watho uria wathanitwo ni kiugo kia Ngai thiini wa maandiko matheru niguo gututongoria. Tutikurumirira maroho, tutikurumirira mahinya, tukurumirira kiugo kia Ngai kiria gitacenjagia kana gikagaruruka. Ndugithio gagikinya tene muthenya ucio wa mweri 2 kuria kanitha-ini witu wa Njathaini nigetha tunyitanire hamwe. Na woka na ciana ciaku ni tugakena, woka na muthuri na mutumia waku na ciana ciaku ni tukagoca Ngai. Ngai akurathime. We ni ugoka na ciana ciaku? Ni ngoka na ciana ciakwa na muthuri wakwa niguo. Ona ni ngathie na mutumia wakwa na ciana ciakwa nigetha riri ritwa riri witagwo Wanga riri riakorwo ni rikumaga thutha rikinye muthia. Niguo. Na ni ritwa riri njitagwo Githiri ni ritwa ria mathiri riakorwo ni rinyumaga thutha rikinye muthia. Ngai witu ni arekereirio undu ucio na ni ugukinyanira. Gia na ugi no menyo no tauku kuma kiugo-ini kia Ngai nigetha ukurwo hamwe na nyumba yaku. Amen. Ni ugoka hindi yo Friday ya mweri 2 mahoya ma family. Ndukanatige ciana, ona kwahoteka nginya muthuri waku na mutumia waku. We single mother, ndukanatige ciana ciaku. Ngai aromuhe financial breakthrough, mugie na tigiti wa gugoka. Tucemanie hindi yo kuma thaa 2 cia rucini nginya haria Ngai witu agatuhotithia. Ni tugakorwo tukiruta wira uria Ngai agatwihokera kuruta. Kuharagania, turiahe hinya wa kuharagania, kuhurunja, kumomora na tucoke tuhande ritwa-ini ria Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na Ngai witu ni mwihokeku. Ni tugacemania hindi yo Friday ya mweri 2 mweri wa December kuria Theophilus Church Njathaini Ngomoko.
Ngakorwo kuo. Na ngakorwo kuo na ngakinya tene. Na wira wa Ngai ukambiririo tene. Mwihitwa wa mundu wa Ngai wetagwo Joshua oigire we na nyumba yake nimegutungatira Jehova. Niugoka hamwe na nyumba yaku mweri 2 mweri-ini wa Disemba muthenya wa gatano kuma thinacera cia rucini o nginya haria Ngai witu agatuteithiria gutirihira wira uria tuhete. Tunyitanire hamwe nawe mahoya-ini ma family tutuite matua mega na marumu ta macio matuitwo ni Joshua ati nie na nyumba yakwa yothe ndiritungatagira Jehova. Ngai akuhe hinya, Ngai akuhe uhoti, na Ngai akuohorere ciana, Ngai akuohorere muthuri, Ngai akuohorere mutumia, muke tuthaithe Ngai hamwe. Igongona riria Ngai arekereirie ni igongona rina hinya wa guturia family, kunyitirira family na kuruta family cioho-ini cia mathina, gucierekeria utugi-ini wa Ngai, kuruta family cioho-ini ciohoi wa mihianano, gucierekeria utungata-ini wa Mwathani, kuruta family mirimu-ini, muthuri arwara, mutumia akarwara, mwana uria mukuru akarwara. Twitikie Ngai ni ihinda ritu ria kuohorwo turi ta family. Njitagwo Bishop John Githiri, ugakinya tene thiini wa Theophilus Church itura ria Njathaini. God bless you. Ngai agwike maundu mega. Ningwendete Jesu wako ningwendete, ningwendete na ngoro yako yothe, ngwiciragia utuko na muthenya, ningwendete Jesu wako ningwendete. Hallelujah. Na nijuyo na ino guraina ukiugaga nigwendete, nitumwendete Ngai ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Nindakugeithia ritwa-ini ria Mwathani witu Jesu Kristo. Niwe mwega Mwathani Jesu Kristo muru wa Ngai arogocwo na mbarario, ucio wikaire guoko-ini kwa urio kwa Ngai mwene hinya wothe. Njitagwo Reverend Rachel Kuria wa Githiri, na makiria ma uguo ni honokete Jesu ni Mwathani. Amwe ni majitaga RK no riakwa na iguru ya maundu mothe ngatia Ngai na ngambararia ritwa ria Ngai. Twi thiini wa Theophilus Television na ndoka gugucokeria ngatho ni kwirораgira Theophilus TV, ni kunyitanagira mona ithu thiini wa tabarira citu ciothe. Ngai wa mwero kurathima na gwike wega, na tundu tukoretwo twinawe kuma January nginya riu ni twakinya December. Ndoka gugwitira mahoya ma our monthly prayers maria tugakorwo namo Theophilus Church Njathaini, Gomogo, Marurui. Kuu nikuo Shilo, kuu nikuo Ngai aturathimire, kuu nikuo kiambiriria gitu, kuu nikuo hinya witu, ni kiambiriria kia hinya witu nikuo twambiririe. Nikio ndagwita mahoya ma monthly prayers tugacemania kuu Shilo iyo ya Theophilus Church Njathaini. Ugakorwo mahoya ma family, oka na ciana ciaku, wi muthuri, mutumia, na ciana cianyu, ugoka muthenya ucio. Ciana citu ni ihingite mathukuru, koguo ni ugoka nigetha tucokerie Ngai ngatho, na nigetha tukorwo tugibararia ritwa ria Ngai, tukinenehia ritwa ria Ngai ni uria atwikire, na oho tukiruta magongona matiganite ma ciana citu, mathuri itu, matumia itu, ma ciana citu cia nyanake na ciana citu cia iritu. Ngai witu akurathime na gwike maundu mega. Ni muthenya mwega ucio wa Friday tukiriria tiri uyu
na tukiariria maandiko tukiariria ngomirie cia komire tĩri-inĩ na tukirugama na maandiko kuregana na magongona mothe manaruta kana ciugo maririe magithiũkiri-inĩ itũra itugiaga gutigithukania ciana citũ na maritwa ma acio ngomi icio cikomete tukimatigithukania namo na tukiregana na magongona maria mangi mothe December niguo kurutagwo magongona moru niguo ciana citũ cia tuhi ikoragwo ikigimara ni irutagwo magongona ma ũgĩkũyũ twihaha kuregana na magongona mothe tutikuinamirira ithuĩ Kĩrĩnyaga at Mount Kenya tutikuinamirira migumo tutikuhoya miti ona tutigũthĩnja mbũri tuite father ithuĩ twĩtĩkĩtie thakame ya Jesu Kristo ĩrĩa yaririo thĩinĩ wa Maraki Ngai akĩaria kanua-inĩ ka Maraki akĩratha kũhetũkĩra Maraki akiuga na kiũrĩa ũroka nĩ mũtheria akĩringithanio na thabuni atĩ nĩ mũtheria ahana ta thabuni ũrĩa ũhũraga nguo na igathera akĩrwo nĩ mũturi wa fedha na nĩ mũthambia ũndũ ũcio nĩwe twĩtĩkĩtie thakame ya Jesu Kristo koguo nĩ ũkarehe ciana ciaku nĩgetha twĩtigithũkanie tũgĩe na igongona rĩu na tũhoe na twĩtĩkie Ngai akũrathime nĩ njeteire gũkuona mweri 2 Friday ĩyo ya mweri 2 December kuria Theophilus Church Njatha-inĩ ugoka tene tondu igongona igikinya thaa 2 tugakorwo turi ambĩrĩirie kwa hinya no hoti wa Ngai Morio na Ngai Roho Mutheru Ngai akũrathime na gwĩke wega nĩ tondu wa ũtugi wa Ngai na nĩ tondu wa tha cia Ngai nĩ ndagwĩtĩra mahoya macio ĩtagwo family prayer day niyo tugakorwo twinayo tukiariria altars icio twina ciana citũ kĩgongona-inĩ tũgĩciĩra cirekie ciana citũ irekie twana twitũ twa tũhĩtwa tũirĩtu irekie altars icio cia ũgĩkũyũ irekie ciana citũ cia nyanake na ciana citũ cia irĩtu na warĩa marĩ nja wa bũrũri wa Kenya Ngai amũrathime tondu nĩ ithuĩ tugakorwo tũkĩnyitanĩra igongona-inĩ rĩu kũhetũkĩra rĩera rĩrĩ amu tũrĩ ahe hinya na wathani wa kwarĩria rĩera rĩrĩ tũrĩre rĩera rĩrĩ kinyia ũhoro koguo nĩ tũgatũma kĩrathimo gwakinya ihinda rĩa kũmomora magongona macio mothe nĩ tũgatũma tũrĩre rĩthiĩ rĩmomore tondũ kiugo kĩna hinya gwakinya nĩ kũrathima kanitha wa online nĩ tũgatha kiugo gĩũke nginya harĩa mũrĩ kĩmũrathime Ngai amũrathime tũgakorwo twĩ live thĩinĩ wa Theophilus Television thĩinĩ wa online Facebook na YouTube-inĩ Ngai akũrathime njĩtagwo Rachel Wakuria kana RK ithe witũ rokuonekanĩra nĩ tũkanyitanĩra na our bishop John Gĩthire na niĩ no ngakorwo kuo na ndungata iria ingĩ tũtungataga nacio kanitha-inĩ wa Theophilus Churches na ndungata iria itungataga makanitha-inĩ matiganĩte ndũkanatĩre nĩ mũthenya wa magegania Ngai ithe Ngai Morio agakorwo hamwe na ithuĩ naguo mũthenya ũcio wa Friday ya mweri 2 tũkaũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo Ngai akũrathime hole thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu arĩa twĩna wabici na ũtarĩ na njimi nĩ hole na akuri othe na ciana citũ nĩ njohore kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩa Ngai athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi mũrĩ ohore andũ a Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na kũrĩa mwana ikia indo cianyu kũndũ gũtagĩrĩire Ngai witũ aririkane wĩra ũrĩa mũrutĩte mwega ũmũthĩ ũkinyĩre indo icio cirĩ ũthamaki-inĩ wa nduma cioke moko-inĩ maitũ na kũrĩa ũtonga witũ woheirwo ndũkuohwo kũrĩa ũtungata witũ wohagĩrwo ndũkuoherwo na kũrĩa gĩkuũ gitũ kĩbangagĩrwo to gĩkuũ kĩa andũ a Ngai kĩbangagwo maita matatũ mũthenya gĩkĩremaga macokaga drawing board-inĩ to ũrĩa Ngai atũraga muoyo gũtirĩ hĩndĩ gĩgũkinyanĩra gũtirĩ hĩndĩ gĩgũtorania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki ciana citũ itigũkua tũtigũkua ithuĩ andũ aitũ matigũkua na tũtigũthĩna tũtigũikara tũrĩ athĩni
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa makuire, maroho macio marahũkaga ma andũ arĩa makuire, tũtirĩ ngwatanĩro namo ithuĩ, tondũ thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ tũiganĩte. Iganwo nĩ wega wa Ngai na iganwo nĩ ũtugi wa Ngai. Kiugo kĩa Ngai gĩgũtongorie mũthenya na ũtukũ na gĩkũrũĩrĩre. Matũ maku nĩ mende kũigua Ngai, maitho maku nĩ mende kuona ũtugi wa Ngai, rũrĩmĩ rwaku nĩ rwĩrirĩrie kũgathĩrĩria Ngai ũyũ ũtarĩ hĩndĩ acenjagia kana akagarũrũka. Ngai witũ amũrathime. Wanjĩra tũhoe. Ke tũhoe. Twakwambararia na twagũtĩa na twagũkumia we Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ gĩaku atĩ nĩgetha tũtikahotwo nĩ Saitani o nĩ ũndũ wa gũtũhota naguo, amu maũndũ marĩa athugundaga tũtirigagwo nĩmo. Nĩ thengio tondũ ndũrekete tũrigwo nĩ maũndũ marĩa Saitani arathugunda. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru nĩ tondũ nĩ ũtuonetie kũrĩa Saitani arekereirie thũ itũkinyĩre, itigũtuona na itigũtũkinyĩra. Nĩ thengio Ngai tondũ we nĩ ũguũrĩtie maũndũ marĩa marĩ hitho mũno marĩa Saitani atũthugundĩire. Ona tũhĩta mbere nĩ ũkinyĩte na ũgatũtara na ũgatwarĩria na iroto na cioneki ona kiugo gĩaku. Ũguo we wĩ Ngai witũ, we wĩ mũrĩithi mwega, nĩ ũrĩithĩtie meciria maitũ, ũkarĩithia ngoro ici citũ na mĩrĩ ĩno itũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Saitani ndehota gũtũhota ona akinya mbere itũ, ona tũhĩta mbere tũrũgamĩte nduka-inĩ, tũrũgamĩte magomano-inĩ ma njĩra, tumagarĩte tũgĩthiĩ. Saitani ona watũhĩta mbere ithuĩ ndũgũtuona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa othe mathugundaga gũtũnina, mĩthondekere yao ya maũndũ na mĩonere yao ya maũndũ ĩrothatĩra moko-inĩ mao, ĩrothatĩra mĩbango-inĩ yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa othe matũikagĩria mĩguĩ ĩrĩ ũrũrũ ya gũtũnina na gũtũnũha, mĩguĩ ĩno ĩrothatĩra moko-inĩ mao, tondũ ithuĩ tũrĩ agitĩre nĩ thakame ya mũrũ wa Ngai ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Nĩ thengio Jesu nĩ gũtũkuĩra mũtharaba-inĩ, nĩ thengio nĩ gũtũkũra. Wega no ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ tũgĩtĩkia we nĩwe Ngai witũ. Ndahitha ndungata na ngombo ya wĩra waku Recho Wangarĩ moko-inĩ maku, mũrĩithio mũtungate na ũmũmenyerere, mũtũũrie Ngai kĩgongona kĩa ma. Ndamũiga guoko-inĩ gwaku, ndaregana na ataki ciothe iria ingĩathĩrĩrio na kũrĩ we, ndaregana na mĩbango yothe ya ndaimono ĩrĩa Saitani angĩkorwo akĩmũbangĩra. Ũru wothe ũrĩa angĩathĩrĩrio kũrĩ we nĩ Saitani nĩ ndaregana naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa marĩ ũthũ nake na arĩa marĩ ũru nake, na arĩa mamururagia na arĩa mamũtegaga na njĩra cia mĩthemba yothe, Jehova matikamũnyitia. Ona arĩa marĩgũaga mbere yake nĩgetha mamũtege, nĩ ũrĩkoragwo ũguũrĩtie. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndamũhitha nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa ũmũhete Mwathani, reke atũũre agũtungatĩte. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya tũgomanĩte hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tweyohorania na mĩbango yothe ya Saitani, nĩ tweyohorania na ikuũ ciothe cia ndaimono, twetigithũkania na mĩbango yothe ya ndaimono, twetigithũkania na ũru wothe wa Saitani, twetigithũkania na njemo ciothe cia mũcukani. Twetĩkia Ngai witũ nĩ atũrũĩrĩire na Ngai witũ nĩ atũhotanĩire. Mĩcemanio yothe ĩracemanio nĩ tondũ witũ, nĩ twamĩharagania na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũru wothe ũrathĩrĩrio kũrĩ ithuĩ ndũgũtũkinyĩra ithuĩ nĩ tondũ wa thakame ya Gatũrũme. Hinya wa gũtorania nĩ wa Ngai witũ, hinya wa kuohorana nĩ wa Ngai witũ. Ohora andũ aya cioho-inĩ, tuohore Mwathani kũrĩa twaneka maũndũ tũtekũmenya nĩ tondũ wa kũrigwo, na tondũ nĩ watũthomithio ũmũthĩ na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku na ũndũ wa Roho waku Mũtheru. Jehova nĩ tuohoka na nĩ twataũkwo na nĩ twamenya atĩ ũrĩa tũbatiĩ nĩ gwĩka, na twamenya wĩ Ngai witũ tondũ nĩ watũthara ũgwati-inĩ. Indo citũ iria cianohwo nĩ ũgũciohora, maũndũ maitũ marĩa manohwo nĩ ũkũmohora, nguo citũ iria cianora nĩ ũgũtũcokeria, na kũrĩa cianoherwo nĩ twaciohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩgocithio tũũro-inĩ witũ. Mũthenya wa mweri 5 mweri wa kanana twĩ moko-inĩ maku Ngai, tũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na ũkorwo wĩho mũthenya-inĩ ũyũ.
magogona mothe mararutwo utuko wa muthenya wa muthi ma spiritual husband na ma spiritual wife maria marahariririo gutumwo kuri andu aria Ngai athurite na akamura ni twamagithia hinya twamathatĩria moko-inĩ ma daimono twamacokia kusimu na twamathatĩria moko-inĩ ma andũ arĩa matũmagwo mokĩte mehananĩtie andũ arĩa tũĩ twĩtigithũkanĩtie na maroho maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru tuhe iroto njega ciumanĩte na kũrĩ we mĩrĩ ĩno itũ mĩikarie no mĩrangĩre nĩ tondũ nĩ hekarũ yaku Mwathani twambararia moko maitũ na igũrũ twaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩrĩndĩ gĩkĩ na tuoiga andũ aya nĩ arathime na meguoko-inĩ gwaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twetĩkia nĩ ũrĩ hinya na ũhoti ũrĩa ũkũrekereria kũrĩ kĩrĩndĩ gĩaku we wohoranaga tuohore we ũtheranagia tũtherie we wamũranaga twamũre nĩgetha tũhote gũgũtungata na tũhote gũtĩithia rĩtwa rĩaku na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen amen amen. Jehovah no hota yore hinya moige hallelujah negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto Monene waita niwende hokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto monene waita niwende hokera kiroiga gutire muti wa bara uthondeketo iguru riakwa ukahotana buru ibara nduira mareno njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene waita niwe ndehokera negeretie
Sihora igasiki manero nendu manene munene waita niwende hokera negeretie nemetie mone negeretie nemeto Bwana asifiwe sana. Mwathani arogoshwo. Karibu sana thĩinĩ wa mahoya ma rũcinĩ. Tũkwambĩte kũnyitanĩra ihoya rĩu na ihoya rĩtikĩrengagwo. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai, na agatwĩhokera nĩ tondũ wa tha ciake, na agatwĩhokera nĩ tondũ wa ũtugi wake. Ngakwĩra karibu sana ũrĩa kũrĩ ũrĩ, arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno aromũtoranĩria na aromũririkana na aromũhotanĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩ ihinda rĩa mũndũ kũrũgama wega, na nĩ ihinda rĩa mũndũ gũtua matua mega na marũmu, aikare thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩa Jesu witũ. Twĩ thĩinĩ wa studio cia Theophilus TV, tũrĩ na Milka Kariuki, tũrĩ na DJ,
no the Ngai amarathime na meke wega. Onawe ndukiri kuo rucini ruru, ndukiigue wiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Mutikireke tutherithie gĩikaro nigetha tuthie na mbere no tugi ũrĩa Ngai witũ atũtugĩte naguo rucini ruru. Ndagũtĩĩa tondũ wĩ Ngai. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo. Ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Twetigithũkania na ũru wothe wa Saitani. Twanĩrĩra tũiga rũcinĩ rũrũ wĩ mũtheru, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, ona gũtirĩ wĩhokeku ũngĩ ta waku, ona gũtirĩ ũtoranio ũngĩ ta waku. Tũthererie kĩgongona gĩkĩ Ngai na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Tũtigithũkanie na ũru wothe wa Saitani. Tũtigithũkanie na mbara ciothe cia ndaimono. Tũtigithũkanie na mĩbango yothe ya arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio. Jehova nĩgetha ũtũhotanĩre. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa tũrĩ nao studio. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Twĩ haha tũgomanĩte tũkĩenda gũthikĩrĩria mũgambo waku. Wahũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra nĩngũkena na nĩngũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Matũ maitũ reke maigue o ngumo yaku. Ngoro citũ reke ithugunde o wega waku. Tũnua twitũ reke twanĩrĩre na tuge wĩ mũtheru, nĩ tondũ wa mahinda marĩa tũratũra na marĩa tũikarĩte. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai, wĩra wothe tũkũruta mũthenya wa ũmũthĩ reke ũkũgocithie. Nawe tũgitĩre Ngai no tũmenyerere. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen.
Jesu kondo koge kwegwati kwehoka othakame Ngai witũ amũrathime ariũ na ithe witũ, na Ngai witũ amũririkane maũndũ-inĩ mothe. Rũcinĩ rũrũ nĩ rwega na nĩ wega gũcokeria Ngai witũ ngatho, gũkorwo wĩho, gũkorwo wĩna thayũ, na gũkorwo nĩ ũraigua kiugo kĩa Ngai. Kĩu nĩ kĩama. Angĩ marahũkaga na matũhũhũ, angĩ marahũkaga na maũndũ matiganĩte, no we wĩho ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa-inĩ rĩrĩ, o ũrĩa mathaa kwanyu matariĩ, ũraigua kiugo kĩa Ngai na ũkaririkanio Jesu nĩ Mwathani. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ, Ngai witũ nĩ arĩ ũtugi mũnene, Ngai witũ nĩ arĩ ũhotani mũingĩ ũrĩa ahotanagĩra andũ ake naguo, na ũrĩa anyitagĩrĩra andũ ake naguo. Ngai ndarĩ hĩndĩ atiganagĩria mũndũ wake ona ũmwe ũmwĩhokete. Daudi akĩaria akiuga kuma rĩrĩa arĩ mwana kinya rĩrĩa akũrire, ndarĩ na mũndũ mwĩhoki Jehova atiganĩirio ahoyaga gĩa kũrĩa. Ũguo Ngai ndegũgũtiganĩria. Ũndũ ũcio ũrona ta ũtangĩhinga na ũtangĩkinyanĩra, Ngai nĩ ekũgũkinyanĩria. Ũndũ ũcio ũrona ta ũtangĩgacĩra, Ngai witũ nĩ ekũreka ũgacĩre. Ũndũ ũcio ũrona ta wĩna hinya no kona tarĩ kĩrĩma maitho-inĩ maku kana mbere yaku, Ngai nĩ egũkĩhũthia kĩrĩma kĩu. Bwana asifiwe sana. Nĩtũthomete ũhoro wa Jeremia na nĩtũrathoma thĩinĩ wa Jeremia 20, na nĩtũmenyete andũ arĩa Ngai agucĩrĩirie, andũ arĩa Ngai athurĩte na andũ arĩa Ngai amũrĩte, ona magerera ũtenderũ-inĩ mũingĩ, ona magerera ruo-inĩ rũingĩ, Jesu mũthamaki wa thamaki nĩ ekũmanyita guoko na nĩ ekũmahotanĩra. Ngwĩciragia ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Petro, na ndona wendo mũingĩ mũno thĩinĩ wa ngoro-inĩ yake, wendo wa Jesu Kristo. Ndona kwĩgerekania kũnene mũno harĩ Petro, na ndona kwĩgerekania kũu nĩ gũkenagia Ngai. Nĩ kwĩgerekania gũtarĩ kwa ũiru, nĩ kwĩgerekania gũtarĩ gwa gũcindana kwa macindano, no nĩ kwa ũtugi wa Ngai. Mũndũ ũgwĩtwo Petro, nĩ tondũ wa wendo mũingĩ wa Ngai na wendo mũingĩ wa Jesu Kristo, niendaga mũno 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 kũrũĩrĩra Jesu ona muoyo. Niendaga mũno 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 kwĩgerekania na Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ngona nĩguo ũtugi wa Ngai. Ithuĩ nĩtũgeragia kwĩgerekania
na maundu maria mwathani ekire ibiogeragia kwigerekania nao. Ngorire andu aingi mendaga gutuika matukitie ng'ania, mahana ng'ania, na ringi ciiko ciake ri citiari njega, ringi ciiko ciake ri citiari cia kuganwo. Andu aingi mendaga gutuika ta ng'ania tondu nio ikaine ni muru muno. Riu enda gutuika we wi muru ta mundu fulani, ni kwigerekania utari kiguni. No Petro egerekanagia no tugi wa Ngai, egerekanagia na Jesu Kristo, oi ni akona muoyo wa tene na tene. Rekei tugerie kwigerekania na uria watwitire, tondu ucio ndoi kuhotwo, ucio nioi kuhonania, ucio nioi kuriukania. Tugerie kwigerekania nake tondu niwe hinya witu na niwe utorania witu. Ngai witu ni mwihokeku. Jeremia akiaria kiuga, ingiuga ndikwaria uhoro uyu na ingiuga ndikuheana ngumo yaku, ati njiguaga utari mwaki uhingiirwo mahindi-ini makwa thiini. Njiguaga tari mwaki uhingiirio mahindi-ini makwa thiini. Ingiuga ndikuhunjia kiugo kia Ngai, njiguaga tari mwaki uhingiirio mahindi makwa thiini. Ingĩigua ndikuinĩra Ngai uria we, ukaigua tari mwaki uhingiirio mahindi-ini maku thiini. Ungĩigua ndũgũthikĩrĩria kiugo kia Ngai, ukaigua ni urahĩngĩcĩka, ukaigua tari mwaki uhingiirio mahindi-ini maku thiini. Ni kuri andu mateng'eraga mageke wega, na no kuri andu mateng'eraga makagere ngero. No we utekite wega, uiguaga ni mwaki uhingiirio mahindi-ini maku thiini. Bwana asifiwe sana. Na nikio Jeremia erire Ngai, wagucĩrĩirie na niĩ ngĩgucĩrĩrĩka, ukihenereria na niĩ ngĩhenerereka. Na nikio ingĩremwo nĩ kwaria kiugo gĩaku, njiguaga tari mwaki uhingiirio mahindi-ini makwa thiini. Tondu nĩ waiganĩrire moko-inĩ ma Ngai. Moko-inĩ ma Ngai ũyũ tũiganĩire, ariũ na arĩ ithe witũ, rekei tugerie kwigerekania na ciĩko ciake njega. Bwana asifiwe sana. Nĩngenaga nĩ tondu wa ndũmĩrĩri cia Ngai. Hatiagaga ũmwe ũrĩa ũthagathagĩirwo ndũmĩrĩri ĩyo na ĩkamwagĩrĩra na agathiĩ na mbere na ũtũũro akĩmenyaga Ngai nĩ akonfirmaga maũndũ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nĩ tũraririe ira ũhoro wa gĩcambanio na tũraria ira ũhoro wa itua-nda. No nĩ harĩ maũndũ merĩ marĩa Roho Mũtheru wa Ngai ekũndeithia ma itua-nda. Maũndũ ma kũmakania me maitho-inĩ maku. Maũndũ me itua-nda me moko-inĩ maku. Maũndũ ma kũguoyohania me harĩwe. We niwe ureka maũndũ me itua-nda. We niwe ureka maũndũ ma kũmakania. Na gatagatĩ-inĩ ka ũhoro wa kũmaka, nĩ ũbatiĩ nĩ kũmakĩra wĩra wa Ngai, na nĩ ũbatiĩ nĩ kwĩyũria ciũria igũrũ rĩa wĩra wa Ngai.
thikũ ici andũ maũndũ marĩa mareka nĩ maũndũ ma itua-nda, na nĩ ũraikara na wĩ wiki ũguo kaigua wa maka. Werorera hihi news kana waigua maũndũ marĩa marĩ kuo ũkaigua watuĩka nda, gũtirĩ kũramenyeka wega ũrĩa kũrĩikara. Maũndũ maya ma itua-nda nĩ megũtũma andũ aingĩ mage mwĩhoko. Ndũgatuĩke wa kũmakagio nĩ maũndũ marĩa waigua me maritũ kana me mahũthũ. Bata nĩ ũgataũkwo na ũkamenya maũndũ macio ndaigua nĩ ũrathi ũrahinga, kana nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrakinyanĩra, kana nĩ ũtugi wa Ngai, nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrarũo nakĩo. No ndũgatuĩke mũndũ wa kwaria mũno. Bwana asifiwe sana. Tondũ maũndũ marĩa metũkũigua thutha ũyũ nĩ maũndũ ma itua-nda, nĩ maũndũ megũtũmakia, na nĩ maũndũ megũkorwo makiuma ndwere-inĩ ciothe, nĩ maũndũ megũkorwo makiuma mĩena-inĩ yothe ĩna yumaga rũhuho. Na maũndũ marĩa tũkũigua nĩ megũtũma tũthiũrũrie mĩtwe itũ na tuge hĩ, maũndũ nĩ magarũrũkire. Maũndũ maya ma itua-nda wa maigua ndũkahe kũmakua, tondũ megũthiĩ magĩcenjagia na style, megũthiĩ makĩgarũraga. Ngai witũ nĩ arĩ hinya, Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti. Ndwere-inĩ ciothe nĩ ikũrutũrũra maũndũ ma itua-nda, na megũkũ mũhuro wa riũa, megũkorwo marĩ andũ-inĩ, na nĩ ũkũmaigua na mangĩ nĩ ũkũmona. No matigatũme ume wega-inĩ wa Ngai na ũigue mũgambo wa Ngai. Menyerera maathani morĩ ũrĩ igũrũ mũno. Menyerera maathani morĩ ũrĩ hinya. Menyerera maathani ma Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie, tondũ thĩ ĩno yothe nĩ yunangĩte maathani ma Ngai, nĩ thatĩtie maathani ma Ngai. Ngai tũteithie tũhote kũmenyerera maathani maku. Mĩrĩ ĩno itũ nĩyo yathĩtwo maũndũ marĩa batiĩ nĩ gwĩka maathani-inĩ maya ma Ngai, no mĩrĩ ĩno itũ ndĩhotaga, ndĩkinyanagĩria ithimi. No Ngai nĩ atũhotithie, tondũ maũndũ marĩa mothe tũkũigua me itua-nda ma ndwere ciothe nĩ makuna maathani ma Ngai. Pilato akiuna watho agĩtuĩra mũndũ ũtehĩtie. Herode akiuna watho akĩũragithia ciana, maũndũ ma itua-nda makĩoneka. Ciana cia tũhĩĩ cierĩgĩte kũragwo hĩndĩ ya Parao nĩ tondũ wa Musa, mũkũri wa kĩrĩndĩ gĩa Isiraeli. Ciana cia tũhĩĩ igĩkua rĩngĩ hĩndĩ ya mũthamaki ũgwĩtwo Herode. Maũndũ ma itua-nda makĩoneka nĩ tondũ wa mũhonokia. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ruo harĩa rũrĩ rũgũthiĩ na mbere na kuongerereka. Thĩna harĩa ũrĩ tũhoe Ngai mũno atũteithie. Ũru harĩa ũrĩ ũthimbĩte ta matu, no kairĩrĩra mũno. Ngai nĩ atũhotanĩre. Ariũ na arĩ ithe witũ, Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũhotanĩre, tondũ maũndũ ma itua-nda mekuma na mĩena yothe na yumaga rũhuho. Gĩtĩo nĩ gĩthiru gĩa kiugo kĩa Ngai.
na nikio kuona gicabanio nikingihite muno itanjira atiriri ni undu uriku wacambitio naguo kiiguo guturite muno to ni njue nawe he maundu mamwe ma maria ugereire thiini wamo ugicambio na undu thiini wa ituraini ugicambio na undu thiini wa kwanyu wira-ini no ugicambio na undu ringi hihi no kiri thukuru kiri wira-ini mucie kanitha-ini ugicambio na undu ukiigua undu ucio ni wa gutura no undu ucio rero tiguo. Bwana asifiwe sana. Tondu wanagerera gicambio-ini kiritu wanacambio wanagererio ruo-ini ni njambio iria wanacambio wanagerera thina-ini ni gucambio wanathinikanio ukonekana ta wathira no Ngai witu ni akuhandite umuthi na andu aria ingi magucambagia no marakuona andu ingi aria manakuigirira ienyo no marakuona. Ngai witu ni mwihokeku na andu ingi aria magucambagia ni andu a nyumba yanyu. Bwana asifiwe sana. Tondu nyumba ya thoguo nyumba ya nyukwa ni koragwo na ruo na kioneki giaku ni koragwo na ruo na kio giaku ni koragwo na thina na kwirutaniria gwaku. Andu aingi monekaga ta matangihota kuthomithia ciana na wira uria marutaga tondu ukirorwo na maitho ma mwiri ni wira muhuthu na ni wira wa kirathi gia thi no riu gutiramakania kana ni kirathi gia thi kana ni wira wa thi tate ni kiugo kia Ngai gikuhotanagira ona riria wi gicambio-ini kina ruo ona riria wi thina-ini wa gucambio na gicambio gikahunja na andu ere ciothe kiria kiramakania ni kana kiu kiroka moko-ini maku we wi muthingu nigetha Ngai akirathime na nigetha kiugo kigie ho ati kindu kinyinyi kina mundu muthingu gikiguni maitho-ini ma Ngai. Ndukamakio ni njambanio cia thi ndukamakio ni rumena ruria umenagwo naruo ndukamakio ni ruthuro ruria ukoragwo thuritwo naruo. He muthuri umwe uranjirire gwake guceragwo utuku ni kazini ciake atoi na maceraga magacera nginya factory-ini yake agoka gachungusa na marutaga wira muritu muno wa kwandika nginya mundu Ngai witu ni atuiguirire tha makandika nginya mundu matuiragie nduka yaku makandika nginya mundu amaheage information uri uraikara gwaku na ni cousin first cousin na manyitanire na brother ya muthuri ucio tondu kirindi ni kirigagwo na kuria gigukurutia. Muthuri ucio ni wa standard 4 no ni murathime ni Ngai na kirathimo giake gikaingiha o kuingiha no riu ni kigiaga andu mitwe akigeria gucambio akigeria kuroria itherero akigeria ona makageragia nginya kwarahura maroho ma andu aria makuire
tondu andu makwendagira uru ona aria aingi muciaranirwo nao ni anyinyi muno makwendagira wega. Bwana asifiwe sana. Roho uyu wa Pashuri riria waingirire thiini wake wendire kuguithia mundu gwitwo Jeremia. Kenito ni mwihokeku. No ukore your sister uhana nyamu, no ukorana na your brother uhana nyamu, uragutwiria na ruo runene muno na wiru muingi muno akirigwo watobora atia. Nacio nio matumuraga kanua magagucambia makoiga uguo ugaga wikaga tiguo. Ai no ni tondu matiri na uingi wa kiugo ati kindu kinyinyi kina mundu muthingu gikiguni maitho-ini ma Ngai. Kindu kinyinyi kina mundu muthingu mationaga uthingu waku, mationaga gwitikia gwaku, na mationaga kwihoka Ngai gwaku. Bwana asifiwe sana. Ni andu anyinyi muno mangikurutira uira wa uhonokio waku ona uciaranirwo nao. Moigaga ucio ni athomire na githomo gia thiku ici anga ni ta kiurimu. Kwanja he hindi imwenderirwo ni muiritu umwe na ti murata na ti ithu, ndetekanagia na ithomo ici cia online tondu ahunjia marahukite aingi na mahanite aguruki. Ngimuthikiriria ngimwira ni sawa, ndugakiende uteithio ona kuma hari ni, tondu nani ndire ndirahona ndiri umuguruki tondu kiri online. Bwana asifiwe sana. Ni kuri andu marahukaga mokirire kiria gi thiini waku na magicambagia ukarigwo maingirire ri gwaku rungu ruriri tondu maheanaga uhoro nginya wa Bwana asifiwe sana. Maheanaga nginya uhoro wa kapeti iria warite kuria warutire. Nona ga kapeti karigaga hau gitanda-ini kau akiri korogi wake. Gicabanio kiruo tondu nducambagio ni nduriri, ucambagio ni andu aria witaga first cousins, ucambagio ni brothers na sisters na your colleague uria murutite wira nake miaka 7 handu hamwe, miaka 10, miaka 4. Bwana asifiwe sana. Na ni kuri andu mara demand kirathimo giaku na hinya, ni kuri andu mara demand uthingu ucio waku na hinya tondu warathimirwo thingu-ini no marienda kuria na kunywa kuma moko-ini maku. Warathimirwo wira-ini wa moko maku waga kumateithia andu anyu no mari gucambia. Na tigo lemwe koragwo remetwo ni kumateithia, uteithagia angi undu matarateithika. Ngai witu ni mwihokeku. Turumagwo turi o agima, tucambagio turi o agima, tuhinyiririkaga ni wira wa Ngai turi o agima. Noguo niguo Jeremia ikarire. Jeremia tigo kiga ari mukigu, no agitikira kuhatiririka ni tondu wa bara yake na Pashuri. Njambi koimaga na miena yothe na yumaga ruhuho. Mwathani arogocwo.
ukaigua maundu magagutua nda ukariga ukane maku ni kuri mundu wanyu ngikuhe rugano rwa mutumia waku we tuhuthire kiugo giki ukainamia tondu arakuhe rugano rwa mutumia waku kuma guciarwo ni kuri mundu ngikuhe rugano rwa muthuri waku ukaga gwitikia kuma guciarwo ukoiga he ni makimui tondu ndu cio nĩ ciao ciũrĩtwo nĩ ũgĩ wa gũcambania ũgĩ ũrĩa marĩ naguo nĩ wa gũcambania ndika nĩ ũrĩ wamenya nĩ kũrĩ andũ nĩ kũrĩ maroho marahũkaga meitua nda ma gũkũhũrithania na ciana ciaku no kona daimono nĩ yehanda na nĩ gũcambia aracambio nĩ tatawe nĩ gũcambia aracambio nĩ mamawe nyenda kwamba kwaria ũhoro wa mũciĩ nigetha wambe wone thĩna harĩ ũrĩ. Bwana asifiwe sana. Tuhuragirwo thimu mundu agakwira ndui mukingihite muno ri turahurwo thimu iri ringira. Bwana asifiwe sana. Na inyuothe nĩ ta mũraria ũndũ ũmwe no nĩ njĩra mũno tutiraria ũndũ ũmwe. Matũ maku nĩmo mataraigua wega. Matũ maku nĩmo ngĩnini. Gũtaũkwo gwaku nĩkuo kũritũ tondũ wĩ mũritu. Bwana asifiwe sana. Maũndũ marĩa marĩ itua nda me nyũmba-inĩ yaku ya metha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩndĩrathekire mũno nĩ mũtumia ũmwe akĩnjĩra ainvaitire andũ gwake thutha wa mĩaka mĩingĩ akĩona nĩ wega areke andũ akwao macere, brother ciake icere, cousins ciake, maũndũ ta macio kũhana ta kwagĩa na ka get together. Na rĩrĩa magĩkinyire mũciĩ gwake ũrĩa mamũĩ gĩcagi na ũrĩa mamuonaga rĩrĩa aracera mũciĩ tiguo makorire aikaraga. Maingĩra nyũmba mwarĩ wa nyina ũmwe akĩmũria kagũkũ kũrĩ athuri aigana. Akĩmũria atĩ kagũkũ gwaku wĩna athuri aigana. Tondũ ũrĩa njũĩ mũthuri waku na ũrĩa ngũĩ tiguo, na ũrĩa ndona tiguo. Mũtumia ũcio aranjĩraga nĩ atangĩkire mũno. Akĩmwĩra Njeri witũ ndũngĩkorwo nyũmba ĩno yothe nĩ yaku na mũikaraga ta mũrĩ athĩni. Ndũngĩkorwo wĩna maũndũ maya mothe mwĩna ithe wa ng'ania na we ũkorwo ndũrĩ mũthuri ũngĩ handũ ũrĩa wakĩte rũthingo rũrũ, nyina wa ng'ania ithe wa ng'ania gaka rũthingo rũrũ to tũtingĩgwĩtĩkia. Anjĩraga ambire akĩrora sister yake ũguo, mũthuri wake akĩmũrora akĩra mũthuri wake nĩ ũĩ niĩ nĩ njũĩ mwarĩ wa maitũ, nĩ ndĩmũĩ, ĩno nyũmba ndangĩkorwo mwakĩte nake, menyerera haiya. Mũthuri akĩrigwo atĩrĩrĩ ĩno nĩguo tũgwetereirie andũ gũkũ na gĩtĩo rĩ na gĩkeno rĩ kamokire kũmomora mũciĩ. Nĩ mũthuri guorerwo nĩ mwarĩ wa nyũkwa no ini nĩ njũĩ my sister. Ai
uyu wira mutirutite na no nginya ukorwo wina ate nĩ itherũ, no nginya ukorwo wina kamubango kangĩ na hau. Mutumia ũcio aranjĩraga ainamire akiona mwarĩ wa nyina ndaratiga ndeto icio, na akĩoya karamu na karatathi akĩmũrĩte, kawe ithe wa ng'ani ũrĩhagwo mbeca cigana twĩke mathabu, kaĩ ũrĩhagwo mbeca cigana, kamucara kau nĩko karutĩte wĩra ũyũ wothe. Harĩ ũmwe ũrahenio ũrĩa ũngĩ na mokire get together. Nĩ maũndũ maitua nda magũkoraga kũu gwaku nyũmba magĩcambanio kĩrĩa ũcambagio nakĩo. Ngai witũ nĩ atũteithie, Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Rĩu rĩ anjĩraga tiga mũthuri wakwa mũndũ wa Ngai rĩ, na tiga arĩa athuri arĩa makoragwo makũrĩte kĩroho rĩ, Bishop hau nĩwonaga ta harĩ mũciĩ watigaraga. Bwana asifiwe sana. We no wone ta harĩ mũciĩ watigĩtio. Nĩ kũrĩ andũ magũtuĩragia ũguo, na nĩ kũrĩ andũ magwĩkagĩra mathabu ũguo. Ai, githĩ ndiguaga akoragwo nurse, kaĩ nurse arĩhagwo mbeca cigana? Wĩra wa nurse nĩguo ũraruta wĩra ũyũ gwaka nyũmba cia gũkomborithia. Wĩra wa nurse nĩguo mũtuĩte millionaire, tondũ andũ matitaũkĩtwo nĩ kiugo kĩa Ngai atĩ Ngai arathimaga kĩu kĩnyinyi kĩ moko-inĩ mako. Tamaka atĩ athambagia ngari mabũrũri, gũthambia ngari, kaĩ andũ mathambagia ngari gũkũ Kenya maregaga gũtonga nĩkĩ? Nũ wakwĩra matitongaga? Maũndũ marĩa marigicĩirie andũ ariũ na arĩ ithe witũ nĩ maingĩ, na njambanio ici itikareke ume wega-inĩ wa Ngai. Itanjĩra wĩtĩirie andũ gakima gwaku mũciĩ karanjia atĩ mũrĩanĩre, mwarĩ wa nyũkwa akoima na ndeto, na ndeto iria araria nĩ cia maheni, nĩ cia gĩcambanio, no nĩ ahanda mũrita mũru. Ona tiga arĩa andũ marũgamĩte wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, mũciĩ ũcio ndũngĩtigara. Bwana asifiwe sana. Anjĩraga my own sister, mĩario ĩrĩa okire nayo na rĩarĩ rĩa mbere gũcera gwakwa kuma ndahika, tondũ nĩ ndaregaga, okire na mĩario ta ĩyo. Bwana asifiwe sana. Tũmũthuri amwĩrire tũtigũtindana na ũrimũ wa mwarĩ wa nyũkwa ĩ, tondũ ndaiumaga mũndũ mũkĩĩgu na mũndũ mũũgĩ, yumaga kiugo kĩrĩa ahũthĩrire, atĩ amũhũthĩrĩire ciugo, yumaga mũkũrinu na ĩkoima mũcatholic, ĩkoima mũtheophilus, ĩkoima mũPCA da. Ũguo nĩ mũndũ ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi wa Ngai. Bwana asifiwe sana. No nĩ ũkaigua maũndũ mangĩ ta kwanja, tondũ akoretwo rĩu akĩharĩria ikare thĩ marĩe makĩaria, aiguire ahiũkana hua nĩ itua nda rĩũkire gwake mũciĩ rĩa kũmũmakia na rĩa kũmũhatĩrĩria. Ariũ na arĩ ithe witũ, maruo marĩa mũragerera thĩinĩ wamo na mwanagera thĩinĩ wamo matikagirie mũtungate Ngai. Njambanio iria mwana cambio itikanagirie ũtungate Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rumena rũrĩa mwana menwo rũtikanagirie ũtungate Ngai. Maũndũ marĩa megũka mĩciĩ-inĩ ona mabũrũri-inĩ na matũũra-inĩ ma Ituanda matikũgiria tũtungate Ngai. Bwana asifiwe sana. We nĩwe wamũrĩtwo ta Jeremia mũthenya wa ũmũthĩ, na pacuri nĩ aingĩ.
Pasuri ni ekuona na pasuri ni ekuigua. Na akigeria kwamba guthukia baga kwaria. Bwana asifiwe sana. Ndukahiuhe gutongorio ni marakara. Ndukanahiuhe gutongorio ni itua ria cira wa muthemba wothe. Ni wega guthikagiriria maundu. He mutumia umwe uhikite kundu na mathainiro wake agakorwo ni atumia aria ega. Akira muiritu cia tiriri, mwari wakwa, mutumia ndatigaga mucii wake, no ni atigaga athikwo na tiri. Bwana asifiwe sana. Nini njui mwanake wakwa ti mwega, na niwe muthuri waku. Maundu maria ukuona mucii uyu utumirie ta mutumia. Na maria ukuigua thinge matu. Akimuria mamu ajira uguo niki. Akimwira we ni uciaritwo wega, toni urereirwo kiugo-ini kia Ngai. Aya matiui Ngai nu, ona matiri mamuigua na matiri mamuona. Mwiritu akiambia kumaka, akiriguri Ngai ndirakihikire gwa Saitani niguo anjiraga kandirahikire gwa Saitani. No agicoka akirora rura wa muthuri wake uguo maikarite karora kwa ndari na kasoro ena ciara ithano tandu ari angi. Muthuri nake akamuria ati iniki urandora uguo. Mutumia ucio amurutaga uhoro wa kuumiriria, akimwira ciana ici ingitukia ithe, ingitukia ithe, tingienda ugerere ruo ta ruria ndagereire, kana thina-ini ta uria ngereire. Ni kuri maundu igua magagutuenda, mangi mari mega, mangi mari moru, mangi mari maruru, na mothe no magiaga mundu meciria, no matikana tume ume wega-ini wa Ngai. Anjiraga mathainiro wake ni acokirie agikihuruka, no ahuruka niguo rugano rwambiriirie. Ngai witu ni mwihokeku muno. Athikirie muno, anjiraga oimaga na pick up na indo, akinya gate-ini akaigua mugambo wa mathainiro matu-ini, ndakurire umiririe tondu we ni ui kwanyu ni kumagiririo, uthamaki-ini wanyu ri ni mukiragiriria. Inake muthuri ni kwigamba, guku ni warugirwo ni mami, guku ndungihota kuma we. Akora atari kindu, rucia gacoka ajira ningenete tondu ni nderete ciana riu ikaigana, na Ngai ni ahonoketie muthuri, no ruo ruria ngereire thiini wa ruo gutiri mundu ungiaruninire tiga Ngai. Ngoro iyo yaku gutiri mundu unginina ruo ruria ruri kuo tiga Ngai. Thina uria ugereire thiini wa gutiri mundu ungihota kuuthengia tiga thakame ya Jesu Kristo. Itajiragia atiriri, Ngai witu ni mwihokeku. Mundu akurarie ndungu-ini akuohereirie, ucoke wirwo rucio muohere, we no umuohere korwo niwe Jeremia.
ndukae guthikiriria gicabanio kia andu aria magucabagia. Ni njui aingi moigaga na guku ikaraga na guku maju uhoyaga ngoma kana kiugo kiria kihuthagirwo ni Gikuyu wathire kuhura umaraya. Macio ti maundu ma gukuinainia, ona kwirwo hoyaga daimono macio ti maundu ma gukuinainia. Tondu na Jesu erirwo rutaga, Jesu uria ndiramuhe uhoro wake ri, we mwenyewe erirwo rutaga daimono na hinya wa Beelzebuli. Nake akimuria ngikorwo rutaga daimono na hinya wa Beelzebuli ri, kai ario anyu magicirutaga na hinya wao. Ndukae kumakio ni maundu maria meituada, ndukae kumakio ni maundu maria ucambitio namo, ndukae kumakio ni maundu maria uiguite na meciria maku magatuma urwo ni hinya. Ndiui kana ni ui ni kuri andu anyu meriragirio kwite, ni kuri andu anyu meriragiria ciana cia kwithirite kana iharaganite. Ndiui kana ni ui ni kuri andu magucabagia magakwira makakwiriria nyonditu muno maundu maingi muno. No maundu maya mothe na ruo ruru ruothe rutigatume wage gutungata Ngai. Mwathani arogocwo. Na ndukae kuhingicithania miario, niguo turaririe muthenya wa ira. Ndukae kuhingicithania miario, yaku ni twike sa yaku ni twike sa. Matua mari urituaga tondu niwe Jeremia wa ihinda riri, Ngai witu ni ari moimaga thutha. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Twi thiini wa Jeremia 20 ni turathomire kuma 7 turoka uguo nginya kamuraini ga 10. Na ndukana make ni andu aria mendaga kwirihiria. Mundu wa kwirihiria ni mundu ugwati. Na tareke ngwire muraika wa kwirihiria wa daimono, agent wa ngoma wa kwirihiria, niwe urugamaga hari Saitani, niwe urugamaga hari daimono Ibilisi. Ngai witu ni atuiguirire tha. Uguo riria urona mundu akirihiria, mundu toi kuohanira, roho ria ramutongoria ni uri urugamaga hari Ibilisi. Ndiui kana ni wanyita, na ndiui kana ni waigua. Ndukanende gutonywo ni roho wa kwirihiria uturo-ini waku, tondu roho ucio niguo urugamaga hari daimono, hari Saitani, hari mucukani, hari thu. Na ni roho ugwati. Na nikio kuona andu a Ngai ona maguthwo matie guthagira, tondu moi roho wa kwirihiria hari aumaga na wi level-ini iriku na wi category-ini iriku. Ngai witu arotuiguirira tha. Ni waririkana muraika wa Ngai woimiriire Zekaria wetagwo Jibiraeli, akira mundu gwitwo Zekaria, nini ni Jibiraeli uri urugamaga hari Ngai.
no guiguru riugite ne riugite mwana no ukugea no undu uyu ri ni ukwamba gutunywo miario roho wa kwirihiria ukoragwo umite hari ndai muno iria iriganagia na ithe wao mucukani. Ndukanagie na roho wa kwirihiria thiini waku. Ndukanagie na roho wa kwirihiria thiini waku. Roho wa kwaga kuohanira na kwaga kurekia onaguo umaga kuri Saitani direct. Tondu Saitani ni yogeragia guthukia na guthatia wira wa Ngai, na niyo andu a Ngai ni mohanagira, niyo andu a Ngai ni marekagiriria. Jesu kigongona kiama aroguteithia na ndeithie. Tareke tuigire thiini wa Jeremia 20 kamuraini ga 11 verse 11. No riri Jehova ali hamwe nani ali hamwe nani atwikite ta ota jaba ya kumakania. Bwana asifiwe sana. Na tondu ucio andu aria manyariraga ni kuhingwo makahingithio kururira hau na matikahotana, ni guconoka magaconoka muno muno ni undu matiikite maundu mari na ugi na mature magite ucuke uria utagacoka kuriganira onari. Bwana asifiwe sana. Ati no riri Jehova ali hamwe nani. Ngai uyu ali hamwe nawe muru na moro wa ithe witu. Na ni atwikite njamba ya kumakania tondu akuhotanire maundu-ini mothe maria wathinikanagio namo. Akuhotanire maundu-ini mothe maria wathinikanirio namo. Ngai witu ni mwihokeku. Na wandu aria makunyariraga ni kuhingwo makahingwo, ni kuhingithio makahingithio othe. Andu othe no irugo magagukirira makambiriria gukunyarira. Ihinda riao ria kuhingithio ni ikinyu na ni riri turi. Na riria thu yaku iragerera ruo-ini kana thina-ini ndukanakene kana ucanjamuke. Uguo niguo kiugo kia Ngai gitwiraga. Bwana asifiwe sana. Makahingithio undu matakahotana. Uru wa thu ciaku ndukahotana. Nduri hindi ukahotana. Ariu na rithe witu. Niguconoka magaconoka muno muno. Andu aria mana guthinikania, andu aria mana gutwiria, andu aria mana gukirira, andu aria mana kuohereria ndungu niguconoka magaconoka muno muno. Na ihinda riao ria guconorwo ni Ngai ni ikinyu. Ni kuri andu meguconoka muno muno tondu mana gucambia muno. Ngai witu ni mwihokeku. Tani ndikana kwiri ndacambĩtio karora na hamwe. Na arĩa magucambagia ni your first cousin, your brothers, your sisters na andu a family. Magagucambia. Werorwo gukona na nĩ mandĩ mũcambie. Nuru thĩna ũrĩa ũkoragwo ho no ũkoragwo wĩ mũritũ. Macambagia mũndũ utamakaga. Na mundu wothe ucambanagia ni akoragwo na time
we ndungiona time tondu you are very busy. Bwana asifiwe sana. Ungena mundu rakwaririra ndari na time, I mean ena time. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No Ngai nĩ ekũreka andũ acio magaconoka. Ngai nĩ ekũreka andũ aya maconoke ũtathiĩte mbĩrĩra, ona matathiĩte mbĩrĩra. Hĩndĩ ya kũrutwo nĩ Ngai no ĩgũkinya. Hĩndĩ ya gũthomithio nĩ Ngai no ĩgũkinya. No menyerera ndũkanakorwo wĩ thoni-inĩ ici. Menyerera mũno ndũkanakorwo wĩ thoni-inĩ ici. Atĩ nĩ gũconoka magaconoka mũno mũno. Nĩ ũndũ matiĩkĩte maũndũ marĩ na ũũgĩ, na matũũre magĩte ũcuke ũrĩa ũtagacoka kũriganĩra onarĩ. Ũrĩa onaga mũndũ ũcio kaigua mũndũ ndingĩmũtrust tondũ ndĩna ũcuke nake. Mũndũ ndingĩmwĩtĩkia tondũ ndĩna ũcuke nake. Bwana asifiwe sana. No cuke ũrĩa ũkũgĩa naguo wao ndũkariganĩra ori ori. Nĩ kũrĩ andũ manyitanaga meke maũndũ morimũ, makĩenda gũgũikia irima rĩa maĩ, makĩenda gũkuohererithia ndungu-inĩ, makĩenda gũkũgerithia ngero, tondũ marona ta ũtambire mũno, marona ta ũthire igũrũ mũno. Ũyũ Ngai arotũririkana na areke andũ aya magegeare na maconoke, tondũ maũndũ marĩa wanekwo ndwekirwo nĩ mũndũ mũũgĩ, wekirwo nĩ mũndũ kĩrimũ. Njambi iria wanacambio ndwacambirio nĩ mũndũ mũũgĩ, wacambirio nĩ mũndũ kĩrimũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo nĩ andũ matarĩ na ũũgĩ, na warora mũndũ ũcio rĩ, ũkona nĩma mũndũ ũcio nĩ mũkĩĩgu, na ũgatigana nake. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Mũndũ ũtarĩ na ũũgĩ tigana nake. Mũndũ ũtarĩ na ũmenyo tigana nake. Tondũ ndarĩ hĩndĩ akahotana igũrũ rĩaku. Na ndũngĩtinda ũkĩbicana na mũndũ. Bwana asifiwe sana. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 12. No rĩrĩ we Jehova, Jeremiah 20, Jeremiah chapter number 20 verse 12. No rĩrĩ we Jehova, mũnene wa ita, o we ũtuĩragia andũ arĩa athingu, na ũkoiruria maũndũ marĩa mahithe meciria-inĩ ona ngoro thĩinĩ, tareka nyone kwĩrĩhĩria kũrĩa ũkwĩrĩhĩria harĩo, nĩ ũndũ we nĩwe nyumbũrĩire ũhoro wakwa wothe. Rĩrĩ nĩ ikaya rĩa mũndũ ũgwĩtwo Jehova, I mean Jeremia, sorry, akĩrĩrĩra Jehova tondũ Jeremia nĩ arenda arĩhĩrio moko-inĩ ma Pasuri. Nĩ arenda arĩhĩrio moko-inĩ ma mũndũ ũyũ mũgerete ngero ĩno ya kũmũhũrithia na kũmuohererithia ndungu. Na nĩ tondũ nĩ aiguire ũnabii wa Jeremia nĩ ũnabii wa roho wa ũũgĩ, nĩ ũnabii wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. No rĩrĩ we Jehova, mũnene wa ita, o we ũtuĩragia andũ arĩa athingu. Nĩ ũĩ Ngai nĩ ũĩ ngoro yaku ũrĩa ĩtariĩ. Ngai nĩ ũĩ ngoro yaku
uthingu igana atia utheru utari atia Ngai nioi tondu nioi guthuthuria ngoro ya mundu uria muthingu. Mwathani arotuiguirira tha na Ngai witu ni mwihokeku ati no ukoiruria mundu ukoiruria maundu maria mahithe meciria-ini. Uyu Jehova oiruragia maundu nginya maria mahithe meciria niguo Jeremia aroiga tondu Jeremia arenda kuga atiri nie ndiri na ngoro njuru ndi uthingu-ini meciria makwa ni matheru ngoro yakwa ni theru no mundu uyu ri ugwitwo Pasuri ri ni andengeririe muno. Bwana asifiwe sana. Ni andengeririe muno ni agerithirie ngero muno. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai nioi kururia meciria maria mahithe maundu maria mahithe meciria-ini Ngai nioi kurora ona ngoro thiini tareka nyone kwirihiria kuria ukwirihiria hario ni undu we niwe nyumburiire uhoro wakwa. Jeremia aritie na Ngai maundu maya maria mothe agerete thiini wamo. Reke tuingire thiini wa kamũra-inĩ ga 13. Inirai Jehova, gathai Jehova, ni gukorwo ni ahonoketie mundu uria mukia akamuruta guoko-ini gwa ekinai. Ngai ni akurutite moko-ini ma andu aria ageri ngero. Bwana asifiwe sana. Ngai ni akurutite moko-ini ma andu aria aiti thakame. Ngai ni akurutite moko-ini ma andu aria arogi ahoi mihianano. Ni akurutite moko-ini ma andu aria ekinai akamaruta guoko-ini kwa ekinai. Ngai witu arotuiguirira tha. Tukiingira thiini wa kamũra-inĩ ka 14 leke twambe tuheo rwimbo. DJ tuhe rwimbo. Ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Igwaya nake na iretu ona tũkenge mwarikia. Tũciarwo nĩ kĩgongona tũragai
Ngai mwendanite Ngai na Jesu na roho matũraga mendanite maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesu nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie Ngai na Jesu na roho matũraga mendanite maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ cia matũrire mekoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesu na roho matũraga mendanite maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesu na roho matũraga mendanite maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao Ngai na Jesu na roho matũraga mendanite maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Jehova rĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na roho matũraga mendanite maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Agwetire we ndisi nawe ugĩũka Jehova
wanageria bara wanaro andoiga ni wega Ciana kora gekora gitanda-inĩ ngomete thibitarĩ ngĩgwĩtara bana yo kĩhonia Rafael nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanageria bara wanarũa andũiga nĩ wega aiai nĩ wega Ngai wakwa kuria wanaruta na kuria wanageria bara wanaro andoiga ni wega Naraguna nyota ciana neneha kirĩte njagĩte gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua ngĩmenya we tirĩ wĩ mũheani tirĩ nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanageria bara wanaro andũiga nĩ wega aiai nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanageria bara wanaro andũiga nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanageria bara wanaro andũiga nĩ wega aiai nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanageria bara wanaro andũiga nĩ wega nĩ wega nĩ tondũ mbara citũ ciothe nĩ Ngai ũrũaga toguo ndungata ya Ngai yatwĩra kũgerera rwĩmbo-inĩ rũu na andũ a Ngai managerera thĩna-inĩ ona arĩa managerera ruo-inĩ ũkonaga kaba ũkuĩte ndũkanerirĩrie gũkua nĩ tondũ wa ruo rũrĩa ũgereire thĩinĩ wa ruo wĩriragĩrie gũtũũra muoyo ũtungate Ngai Jeremia agĩkinya handũ akĩruma mũthenya ũrĩa aciarirwo nĩ tondũ wa mathĩna maruo nditi nyingĩ akĩruma nginya mũndũ ũrĩa watwarire ithe riboti o ta ũrĩa Ayubu nake ekire akĩruma mũthenya ũrĩa kũigirwo ngemi atĩ nĩ kwagĩa mwana wa kahĩũ wĩtwo Jeremia nĩ tondũ wa maruo na mathĩna Ngai witũ arotũhotanagĩra mũthenya na ũtukũ Ngai witũ arokũhotanagĩra rĩrĩa ũroimagara na rĩrĩa ũrahũndũka Ngai witũ arokũrũagĩrĩra mbara ciaku ciothe na ndũkanakiri ũguo wĩcirie kwĩgera ngero ndũkanakiri ũguo wĩcirie kwĩĩka ũru we wĩ mũrathime ndũkamake Jeremia akĩũrahũka akiuga thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 20 ka 14 Jeremia 20 verse 14 Jeremia chapter 20 verse 14 maruo maya mothe akiuga atĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 14 kũgwatwo nĩ kĩrumi-rĩ
nĩ mũthenya ũrĩa ndaciarirwo. Sorry. Naguo mũthenya ũrĩa maitũ anjiarire ũroaga gũkana rathimu. Rũrũ nĩ ruo. Ũyũ nĩ thĩna. Tathikĩrĩria ũigue. Kũgwatwo nĩ kĩrumi-rĩ, nĩ mũndũ ũrĩa wareheire baba ũhoro akĩmwĩra ũũ, nĩ ũciarĩirwo mwana wa kahĩĩ, agĩgĩtũma akene mũno. No gaka kahĩĩ karatũma ithe akene-rĩ, karagerera ruo-inĩ. Akĩarahũkĩra, agĩũkĩrĩra mũthenya ũrĩa aciarirwo. Ona mũndũ ũtarĩ na mehia akĩmwerekeria nguruku ya irumi. Te kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ mũthuri ũrĩa wateng'erire. Athuri aya kanua monjore magĩtwarĩra baba wa Jeremia ũhoro. Makĩmwĩra mũthuri, ndũragĩkena mũno ndũragĩciarĩirwo thoguo, ngwĩciria nĩwe warĩ mũkũrũ kwao hihi. Ndũrakĩrigithathire kahĩĩ. Rĩu tonge mithano cia kahĩĩ. Ũroaga gũkaririkana mũthenya ũcio aciarirwo. No ũroaga gũkarathimwo. Nĩguo araũruma. Ũyũ nake wa kanua arogwatwo nĩ kĩrumi. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ wa riboti ĩrĩa atwarire. We rĩu ũrĩtagwo wa Jeremia. Ithe wa Jeremia. Bwana asifiwe sana. Wĩcirĩtie nĩ wega ũreka ũkagerera thĩna-inĩ na ũkagerera ruo-inĩ. Ũguo to gũkorwo ũngĩona kĩrumo ndakinyĩtie riboti na njĩra njega. He! Na arũme nĩ aciari angĩkorwo nĩwe warigithatha kahĩĩ wĩgũciarĩrwo Jeremia. Bwana asifiwe sana. Na tondũ mĩgambo ĩno ĩikaraga rĩera-inĩ, na Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake atwĩra nĩwe ũthuthuragia ngoro na meciria, nĩkĩo riboti ĩno ĩroima rĩu. Te kũgwatwo nĩ kĩrumi-rĩ, nĩ mũndũ ũrĩa wareheire baba ũhoro akĩmwĩra ũũ, nĩ ũciarĩirwo mwana wa kahĩĩ, agĩgĩtũma akene mũno. Ũguo haha nĩ harĩ mũthuri wakinyirie riboti ya Jeremia. Ũkarigwo nake athiĩte rĩmba wodi gwĩka atĩ, kana arĩ nasi kuo. Nĩ tũthuri tũrĩa tũkinyagia ndeto. Gwĩciria nĩ wanakorana na tũthuri tũu twendaga gũkĩbacana. Tũthuri tũngĩona itũũra-inĩ ndũrabatara nginya ona mwarĩguo na ũhiki kũruta kandi ya ũhiki. Ũrabatara gwĩta mũthuri ũkamũhera ũhoro kũu gatagatĩ-inĩ. Na nĩ mũthuri. Ngai nĩ andirikanĩte mũirĩtu wakwa nĩ arahika, kũmwĩra ũguo tu. Ndũrabatara kandi. Itũũra rĩu ekuhiũka ũguo hiũke ũguo andũ othe makorwo moĩ. Ona atumia nĩ kũrĩ mahana ũguo. Ndũrabatara kũruta kandi ya matangatho. No gĩkombe gĩa cai kamwĩra na rĩu-rĩ, na akĩmenya mũriũ wakwa nĩ aragũrana, nĩ araracia bas. Andũ acio na ndũngĩmenya matuikanagĩria kũ. Akaingĩra gũkũ, ona kũndũ nyuma no kwa wang'ania-ĩ. Nĩ wakĩigua ũrĩa kĩbangĩte. Nĩ tũrathiĩ tuma kwa Wagĩthirĩ, nĩ tũrathiĩ Eldoret kũgũra mũtumia wake. Aya na ndũkambe gũkĩra mũndũ ũreke ciume nene agathiĩ kũu kũngĩ. We kũhana atĩa? Athiĩ na ũru na nyuma kũrĩa kwa ng'ania ndũgagĩtindie ũkĩra mũndũ. Ndaigua nĩ kũrathiio, he mbũri ciatigarĩte. Ndũrabatara gwĩtana na kandi kana gũtangathithia. Mũndũ ũcio akinyagia riboti thutha wa ndagĩka nyinyi mũno.
Nyako acerete mĩciĩ mĩingĩ mũno. Na mendaga gũkinyia riboti marĩa mbere. Ndiũ kana ona korwo na tata wanyu hana ũguo kana baba wanyu hana ũguo kana your brother hana ũguo tondũ no aitũ. Bwana asifiwe sana. Kana your cousin hana ũguo. Makinyagia ndeto tene. Nĩ andũ akani. Na nĩ andũ ũgwati. Jeremia akĩruma mũthuri ũcio. Tondũ gakĩrigwo atĩrĩrĩ mũthuri rĩ na rĩmba wodi rĩ. Akiuga mũthuri ũrĩa wakinyĩirie baba ũhoro. Akĩmwĩra nĩ ũciarĩirwo kahĩĩ. Rĩu ũratwĩtĩra mũno nĩ gũciarĩrwo kahĩĩ. Na Mũgĩkũyũ akiuga gũtirĩ kahĩĩ ta karigwo mũtwe. Rĩu gwaku mũtwe nĩ ũkũrigwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ mũndũ ũrĩa wareheire baba ũhoro. Akĩmwĩra ũũ nĩ ũciarĩirwo mwana wa kahĩĩ. Agĩtũma akene mũno. Ũciara ũgwatwo nĩ kĩrumi. Ndiũ kana mwana koragwo na andũ ta acio. Ndũkanakorwo na mũhahe tondũ ti mwega. Wahota kwĩreherera kĩrumi harĩ Jeremia kana harĩ Ayubu. Bwana asifiwe sana tondũ no gĩthoma Ayubu 3 nĩ harĩ ũndũ yarĩtie. Kamũra-inĩ ga 3 okorwo ndirahĩtia mũno no nĩ mũkũnũnga. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 16 mũndũ ũcio rĩ arotuĩka ta matũũra marĩa Jehova ang'aũranithirie. Na nĩ kanua tu na ndacoke kwĩricũkwo. Ningĩ arotũũra aiguaga mũkayo rũcinĩ ona gũkiugagwo mĩaraho. Nginya matũ make nĩ marongorerio maũndũ moru. Ariũ na aithe witũ mũtigatuĩke andũ a kanua ka andũ a Ngai. Mũtikae kwĩrumĩrwo tondũ kĩrumi gĩkĩ nĩ gĩkinyagĩrĩra andũ na nĩ ũndũ wĩ thĩinĩ mũno. Na ndĩretĩkia nĩ tũgũthomithia ũhoro wa irumi iria andũ marumagwo nacio. Bwana asifiwe sana. Nginya matũ make nĩ marumwo. Arerwo arotuĩka ta matũũra mahũre marĩa Jehova ang'aũranithirie na ndacoke kwĩricũkwo. Mũndũ ũcio na akorwo arĩ your cousin arĩ your brother nĩ ũgwati. Tondũ angĩkorwo nĩwe ũragereria Jeremia ruo-inĩ nĩ ekũrumwo. Angĩkorwo nĩwe ũrakinyia riboti nĩ ekũrumwo. Bwana asifiwe sana. Na agakorwo ahana matũũra marĩa Jehova ang'aũranithirie na ndacoke kwĩricũkwo. Ningĩ arotũũra aiguaga mũkayo rũcinĩ ona gũkiugagwo mĩaraho. Ta njĩra gĩkĩ nĩ kĩrumi kĩhana atĩa wegĩrĩrĩra rĩu mũndũ wa kanua. Ũyũ akĩrĩ ũhoro mũritũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ndũgakorwo ũrĩ ũmwe wa aya makinyagia ũhoro mbere. Nĩ ũkwenda ũgithio ihoya rĩa toba. Totoko maũndũ maku mahĩngĩcanaga nĩ tondũ wa riboti waririe ya mũndũ wa Ngai. Nake akĩrũgama mwanya-inĩ akiuga Ngai, andũ aya othe marakinyia riboti ciakwa maroiguaga heho kwĩ riũa. Kwĩ riũa marwĩkĩraga tũbuti twa heho. Marohũrwo na heho. Ũkonaga mũthuri na nĩ mũthuri wĩna hinya wa mĩaka 35 kana 50. Januari rũcinĩ thaa 3 arekĩra fulana 2
na Faith tigire na sati na kafuti na ngofia na skafu kale mundu ukataramenya ti hindi ya kwihumbo tondu ni arumirwo ni athiriirio heho ni kanua mutumia tagu mathina mangi andu mageraga thiini wamo ni tondu he mundu wa Ngai maitithirie maithori handu na kirumi kia mundu wa Ngai gikonfirmago direct ni Ngai. Ngai witu ni atuiguirire tha na gwiciria ni mwanyita hau uguo mundu ohe rurimi rwake. Ngai witu ni mwihokeku. Maandiko maroiga mundu ucio ri thiini wa verse 16 mundu ucio ri arotwika o ta matura maria Jehova ang'auranithirie na ndacoke kwiricukwo ningi arotura aiguaga mukayo rucini ona gukiugagwo mbumieraho ni undu ndaigana kunjuraga ndio nda ya maitu niguo maitu atwike o tari wembirira yakwa ature ari ona ihu riakwa riu ri ndakiumire nda ya maitu ndure na mitangiko ona kieha ni undu ki ona matuko makwa makaya guthira o giconorithagio matiguthira o giconorithagio ria rihoya ria ruo ria mundu uyu wa Ngai ugwitwo Jeremia. Mwathani arogocwo. Ngai witũ mũrathime mũno. Nĩ twarĩtie maũndũ maingĩ na rĩu nĩ twarĩkia chapter 20. Rĩrĩa Ngai egũtwĩtĩkĩria nĩ tũkũingĩra chapter 21. Bwana asifiwe sana. Ndĩmũtige moko-inĩ ma Reverend Rachel kĩgongona-inĩ kĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, na twĩmenye na twĩtaũkwo tũtigataranĩrio na andũ aya akinyi ũhoro. He rwĩmbo rũinĩtwo nĩ mũtungatĩri ũmwe gwĩtwo Pastor Paul Kuria rwa mũkinyi ũhoro, na matikinyagia maũndũ mega, makinyagio maũndũ moru, no makinyĩirie ithe wa Jeremia ũhoro. Ngai arogũtigithũkania na andũ aya akinyi ũhoro, na ũngĩkorwo nawe warĩ mũkinyi ũhoro wĩmenyerere na ũhoe Ngai mũno akũrekere tondũ waigua maũndũ marĩa ũngĩathĩrĩrio. Kwanja angĩkorwo we nĩwe ũkinyagia ndeto cia hunjia, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na akũiguĩrĩre tha. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tuonane hwaĩ-inĩ, ndĩmũtige moko-inĩ ma Reverend Rachel kĩgongona-inĩ kĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Ngai amũrathime. God bless you. Tũrĩ ihinda-inĩ rĩa gũthaithana, tũrĩ ihinda-inĩ rĩa mahoya, tũrĩ ihinda-inĩ rĩa mahanda, tũrĩ ihinda-inĩ rĩa kũheana. God bless you. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ndigiriganĩrwo gũcoka wandirikanĩire kuga nĩ wega Emmanuel wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Wow, tũtingĩriganĩrwo kwĩra Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ wega, nĩ atwĩkĩte wega na agatũiguĩra tha, na nĩkĩo tũragwĩtĩra mahoya ma mweri 2 mweri wa December ma our monthly prayers. No igakorwo a family prayers day, niguo tugakorwo kuria Theophilus Church Njathaini Shilo itu tukira Ngai ni wega. Amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega
we muthuri we mutumia mugithagathaga guka na family nigetha tuhoe hamwe ciana citu aciari aitu athuri aitu atumia aitu tutungane ciro itu nigetha twire Ngai ni wega mahoya ma family magongona ma family magukiria maroho mamaritwa maria tutuitwo Ngai witũ amuhe ugi Ngai witũ amuhe omenyo ni muri na karugano ka maritwa ni muri na karugano ka andu aria mahurukire na nimo matukitie ni turarenga rurira ruru thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru watho uria wathanitwo ni kiugo kia Ngai thiini wa maandiko matheru niguo gututongoria tutikurumirira maroho tutikurumirira mahinya tukurumirira kiugo kia Ngai kiria gitacenjagia kana gikagaruruka ndugithio gagikinya tene muthenya ucio wa mweri 2 kuria kanitha-ini witu wa Njatha-ini nigetha tunyitanire hamwe na woka na ciana ciaku nitugakena woka na muthuri na mutumia waku na ciana ciaku nitukagoca Ngai Ngai akurathime we ni ugoka na ciana ciaku ni ngoka na ciana ciakwa na muthuri wakwa niguo onani ni ngathie na mutumia wakwa na ciana ciakwa nigetha riri ritwa riri witagwo Wanga riri riakorwo ni rikumaga thutha rikinye muthia niguo na ni ritwa riri njitagwo Githiri ni ritwa ria mathiri riakorwo ni rinyumaga thutha rikinye muthia Ngai witu ni arekereirio undu ucio na ni ugukinyanira gia na ugi no menyo no tauku kuma kiugo-ini kia Ngai nigetha ukurwo hamwe na nyumba yaku amen ni ugoka hindi yo Friday ya mweri 2 mahoya ma family ndukanatige ciana ona kwahoteka nginya muthuri waku na mutumia waku we single mother ndukanatige ciana ciaku Ngai aromuhe financial breakthrough mugie na tigiti wa gugoka tucemanie hindi yo kuma thaa 2 cia rucini nginya haria Ngai witu gatuhotithia ni tugakorwo tukiruta wira uria Ngai agatwihokera kuruta kuharagania turia hinya wa kuharagania kuhurunja kumomora na tucoke tuhande ritwa-ini ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru na Ngai witu ni mwihokeku ni tugacemania hindi yo Friday ya mweri 2 mweri wa December kuria Theophilus Church Njatha-ini Ngomoko nigakorwo kuo na nigakorwo kuo na ngakinya tene na wira wa Ngai ukambiririo tene Theophilus TV, Murata wa Ngai.